Hakikisha tu huyo mtu amekula ndimu, amejua kupiga drums, amejua kupiga gitaa. Just for you, si ndio? Si ujipigie makofi. When him so at this juncture I would welcome my brother Sam to lead us from here. Thank you.
can do better than that, sindio? Tuwapigie makofi tena. Thank you so much. Thank you so. Oh, tuko na wanarika wengi. So sorry. At this juncture, I'll request our pastor to help us pray for us as the young dudes and chicks. Praise the Lord. It's so amazing kukua na vijana, isn't it? Katika nyumba ya Bwana. Na kwa hivyo tuko na shukurani hata nyinyi kuwa mmekuja kanisani. Kule nje vijana wameshikwa na wamekwama huko. Wanajaribu kutoka, they cannot come out of that capture. Lakini sisi tunashukuru that we can be able to be in the house of the Lord. Praise God. I am one of those products ambao Mungu alinificha ndani ya nyumba ya Bwana, and today I can tell the others that it is safe to be in the house of the Lord. So desire, admire and commit to it. It is the right path. Hizo zingine zinaonekana kama ziko na majibu, but they are all painkillers. Wanakimbilia tu jambo, unaona kama limefanyika, kitaka hii anapata, and then whatever means they use to get there, there are consequences, and so later on they have a bad story. But for us, we are facing the real thing, the right thing, and we know that a right plus a right delivers a right. So you are in the right place at the right time, and the Lord who can see us is with us. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu kuwaona vijana hapa. Kukikuwa ngumu, weka tu ngumu, and at the appointed time the Lord will come through for us. Amen. Asanteni kwa kutubariki na kutujalia kwa hiyo njia kubwa, and we are always proud to see you great team and great people of God in the house of the Lord. Ningependa kuuliza tupige magoti wale tunaweza, and then kanisa tuinue mikono yetu. Leo we are praying a prayer of thanksgiving. We are thanking God for them. Amen. And just say a word of thanksgiving because of having these people on the altar. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, twaja mbele zako na shukurani. Hawa ni wale Bwana vijana umewanyakua, umewaficha na umewaneemesha. Mungu ni asante kwa kuwahifadhi mahali kuna tumaini na mahali kesho yao ni imara, na Mungu wetu imelindwa na Bwana. Mungu wetu tunakushukuru kwa wale wako shule, tunakushukuru kwa wale wako kazini, tunakushukuru kwa wale wanatafuta kazi. Bwana ni asante kwa maana utatenda, tunakushukuru in advance. Vile umewahifadhi twasema Bwana ni asante. Hata Mungu wetu wengine wanataka kuoa, wengine kuolewa. Ni asante kwa sababu utafikisha hiyo siku. Wengine Bwana wanataka kwenda ng'ambo. Asante Bwana kwa maana utafungua hiyo njia na watapata vyeti vyao na kusafiri. Mungu, ninabarikisha hawa vijana mikononi mwako kama dhabihu ya shukurani. Bwana, kuwa Mungu wao, ukipokea sifa na heshima kutoka kwao. Vile ambavyo leo wako kama dhabihu juu ya madhabahu haya, Bwana pokea dhabihu hii ya shukurani na uwaneemeshe kila siku wawe wa shukurani kwa matendo yako katika maisha yao. Tumewabarikisha na tumesema ni asante kwa the youth of Voice of God. In Jesus name we give thanks. Amen. Mungu wabariki na ni asante. Thank you so much, Pasi. I'll just love to leave us with one word from a classic antiquity. It's not a word, but a quote. It's called Memento Mori. Translated, remember you'll die. So be grateful about today. Give thanks for today. Thank you so much. Thank you so much, Pastor Lea. Thank you, Monesh. God bless you, young people. Thank you kwa kushikilia the team. God bless you. You are such a blessing with your readers. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rekei ndimugeithie ringi uguo na ndimwiraga ndarugama mbere yanyu ni wega mukaheaga smile. Bwana asifiwe. Tondu gikeno kia Ngai no kio gituiganite. Mwathani akumio. Na koguo ni wega gukenaga hindi ciothe. Tondu guo niguo maandiko matwiraga thiini wa Filipi 4. Kenagai ni undu wa Mwathani. Na ringi nguga o ringi muikarage mukenete. Bwana asifiwe. Ndiracokeria Mwathani ngatho ni tondu wa kunjiguira tha kahonokia
na ngakena nĩ tondũ wa kũndua ũmwe wa rũũru rwake na kũnjĩkĩra mũrigo wa ũtungata ũrĩa itakanoga ndũraga ndĩriragĩria kũmũtungata nginya rĩrĩa tũgacemania nake. Mwathani arogocwo. Gĩithio ũcio ũngĩ ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ngatho kwĩra tu Ngai nĩ wega. Na ndũkae kũrora maũndũ marĩa Ngai atagwĩkĩire, ona marĩa agwĩkĩire tu ũmũcokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Thaburi 100 mũhari wa 1 na 2 turaga atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, ũkai mbere yake mũgĩkũngũyagia. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire twĩ kĩrĩndĩ gĩake na ithuĩ twĩ ng'ondu ciake iria erĩithagĩria. Bwana asifiwe. Ũguo twĩna gĩtũmi ithuothe gĩa gũka mbere ya Ngai kũmwĩra nĩ thengio. Bwana asifiwe. Na mũririkane twacokia ngatho nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ekaga. Nĩ adelivaga andũ from trouble, nĩ aingĩhagia irathimo. Ũguo nĩ wega all of us, let us be charged today kwĩra Ngai witũ nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Ona tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, our online viewers, no kwĩra Ngai witũ nĩ thengio. Na koguo nĩ ngwenda ithuothe tũrũgame na nĩgetha to welcome his servant agĩũka gũtwarĩria. Rekei tũmũ appreciate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen. Karibu sana mchungaji, na tugacokeria Ngai ngatho tondũ ndungata ya Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩa arũgama haha mbere akaga ciugo cia gũtwĩra. Bwana asifiwe. Roho mũtheru wa Ngai atũraga mũtongoragia. Rekei tũhũrĩre Mwathani rũĩ. Ti kũmenya mũno na ti gũthoma mũno, no nĩ Ngai ũtũragwo mũtongoragia na roho wake mũtheru. Our servants and my husband, my lovely husband, I honor you. Thank you. Nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩkaga nĩ Ngai. Mwathani aromũkĩra ũgooci agĩthiĩ na mbere na gũkũhoera. I love you so much. Rekei tũhoe. Mũthamaki wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Ngai. Na kiugo kĩmwe tu twĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkwĩra nĩ thengio. Ona kũrĩ ndungata yaku Mwathani, twakwĩra nĩ thengio. Tũtirĩ twaingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku awa tũkoima twĩ empty. He has always been there for us. Ũtũraga ũmĩihũragia na kiugo gĩaku, nĩ twoiga nĩ thengio. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ ũrĩa wanamũhũthĩra ona ũmũthĩ nĩ ũkũmũhũthĩra ũgooci-inĩ wa rĩtwa rĩaku. Rĩu Ngai witũ ndagũthaitha warĩrie maroho maitũ, reke tũkũigue tu Ngai, tũgwathĩkĩre tu we, tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku tu tondũ nokĩo gĩgũtũra. Maya mangĩ mothe nĩ magathira na nĩguo hawa ũtwĩraga. Rĩu Ngai witũ mũhũthĩre na ithuĩ ngoro citũ Mwathani twahwa ikũnyotagĩre mũno, tũhũnagio nĩ kiugo gĩaku, tũikarage ta ũrĩa wendaga, tũtũre tũrĩ arutwo aku. Rĩu Mwathani ndagũthaitha ũmũrathime na ũtũrathime thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndahoya na ndacokia ngatho. Karibu mchungaji, rekei tũikare thĩ. Amen, amen, amen. Rekei tu appreciate Pastor Lea. Na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Pastor Lea arĩ ndungata ya Ngai. Amen. Ngai nĩ mwega. Nĩ ndĩmũgeithĩtie. Pastor Lea njĩrĩra haha atĩ nĩ anyendete, rĩu ndaigua ndatukanĩrwo. Na Ngai nĩ mwega. Githĩ to wega gũkĩendwo? He mũndũ ũtendete kwendwo? Rĩu mũtigakĩreke ngerera-inĩ ĩyo, no ndamba gũtukanĩrwo. Mũrĩega. Ndĩmũgeithagie ũguo kana ndĩmũgeithagie atĩa? Kei ndĩmũgeithie na ngeithi cio wendo wa Mwathani. Shalom. Rĩu nĩ ndoya fomu ndĩ sawa. Geithio ũrĩa mũriganĩtie nake ũmwĩre thengio nĩ gũka mũthenya wa ngatho, na thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũrathimĩte na nĩ Ngai ũtwĩkĩte wega na agatũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na agatũrehe mweri 8 mweri wa 10 twĩna grace ĩyo. Rekei tũcokerie Ngai ngatho tũkĩ appreciate our worshipers, nĩ ũrĩa makoragwo meheanĩte ku make sure nĩ twakinyia ngoro citũ kũrĩ Mwathani na njĩra ĩyo ya kũthathaia ona kũgoca. And thank you my brothers and sisters, God bless you. Na ndamuona ithuothe tũkĩte, I'm always grateful. Ndona nĩ mwendete Ngai na nĩ mũkire harĩa Ngai acamanagia na ithuĩ, agacenjia maroho maitũ, agatũrathima,
agatukinyiria utugi wake. Twina itumi ciothe cia kwira Ngai witu ni thengio, twina itumi ciothe cia kwira Mwathani ni agiriire, tondu niwe uturathimite. Maundu maria twikiire ni manene, na o mundu angigia na reflection iyo yoria Ngai ekite. He maundu kinya mangikua natural death, he kiundu kuite ngoro-ini ungirora uria urathimitwo na uria wikitwo ni Ngai, maundu macio mangituika automatically solved, tondu ni waririkana maria wikirwo ni Ngai na maria Ngai arathi na mbere gugwikira. Ngatho ni iri uhoti. In fact, in one of the studies direka ya Thanksgiving, thĩinĩ wa party ĩmwe roiga Thanksgiving is therapeutic, ati uhoro wa gucokia ngatho ni uhonagia. Ona mundu uria uthuire muno ngiririkana kuria mwana rutana nake, hari wega ungikuhota no thu cio thire. Mundu umwe guturaga muno wa muroro uguo kaigua ni aguturire muno, hari undu ungiririkana wa wega wake, and all the other things you've accused them for a long time ukore ciothe ni ciakanjwo ni wega ucio. Thanksgiving ni honanagia. No ndarikia research yakwa ni ndika ku prove my case. Na thĩinĩ wa kiugo kia Ngai, Mwathani ni akoretwo agitwariria thĩinĩ wa mweri uyu, agatwira it is a month of access. Na access ri ni kuga turathie hari urio turikagia, urio tu completaga. Namba 10 is a number of completion and order. Ni ta namba 7 ni namba ya mundu na Ngai. Ugiririkana namba 10 ni Maathani 6 Ngai na mundu. Namba 10 ihuthiritwo Ngai akiaria thĩinĩ wa Genesis 1, na nitugite namba 10 ihuthiritwo maita 242 Biblia-ini, na namba ĩrĩa ĩringanĩte na 10 ĩkahuthirwo maita 79, kindu ta 10th, on the 10th day, on the 10th this uguo. Namba ĩno nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ tungirora maandĩko-inĩ ũrĩa Mwathani amĩhuthĩrĩte, na njĩra ĩmwe rĩ nĩ njĩra ya gucokia ngatho. Na Mwathani agĩtũruta kuma Sunday uhoro wa uria tungikinya kuri we na ngatho, tukirora the mysteries of thanksgiving, tukiona atiriri ati ngatho ri ni itumaga mundu aimire gatagati-ini ga kirindi. Handu ha gutaranagirio uyu wa voice of God ri, thutha wa voice of God kugwetwo ri, ugacoka uga stand out. He kindu kirakumia gatagati-ini ka muingi ukarugama. Thanksgiving makes you stand out. O niguo Musamaria tutieretwo riria Jesu ahonagia andu 10, tutieretwo ati umwari Musamaria, twa introduce irwo ari Musamaria acoka gucokia ngatho niguo kinya amenyekire ti Muyahudi kamili. Thanksgiving makes you stand out. Ngatho kuri kundu itumaga umire. Ungiuka gucokia ngatho, ona mundu uracokeria ngatho ndariganagirwo niwe. Tukiuga undu wa keri, thanksgiving ikuheaga one on one with God. Musamaria uyu ahotire kwaria na Jesu imwe kwa imwe ni undu wa guka gucokia ngatho. Acio angi matiageire na imwe kwa imwe, meritwo thiei mukeyonanie kuri athinjiri Ngai, na magithi na njira makihona, no matiacokire ringi riu go seek the wholeness. No undu wa gatatu uria tuonaga ni ati Ngai riria wacokia ngatho wambaga gucemania na uria gwetereire. Ngai akoragwo etereire tucokie ngatho. Uguo the moment wacokia ngatho ucamanagia na wendo wa Ngai. Tugicoka tukiuga undu wa muico, ndungiuka o stand out, okay one on one, okay ucemanie na wendo wa Ngai acoke agutige uguo. Tukiuga undu wa kana, thanksgiving delivers greatness. Wabararagio kuma hau, you are ranked, you are raised from the rank you are ranked. And that automatically also means the opposite. If you cannot be ranked upward, then you are deranked. Ucokagio na thi. Uguo ri tukiuga thiri ino ya ngatho ri ni turabatara gukimienjera muno ri nigetha tukure tumenyete njira iria itumaga mundu atuike uria Ngai endaga na kiwango kiria Ngai endaga. Praise God. Ithuothe twi thabari-ini guku gutire mundu utari na an agenda, a strategic plan of where you are going, whether it is written or it is in the mind.
mundu wothe ena uri endaga he andu ethi maroiga atiriri nie muthenya umwe ni njui no ngahika kana no ngahikania ungi nake uria we cukuru aroiga nie muthenya umwe no nga graduate nake muciari aroiga nie muthenya umwe ri ni ngakorwo nderete kana ni gutire mundu utari na thabari arathie kuri mundu wina kinya mubango wa guthie ruraya kuri mundu urenda kwika discovery yake kuri mundu urari ati muthenya umwe my inventions ni cigakorwo stakeholder kundu kuna tagi thirikari-ini mundu kuri maundu twinamo turabanga riu ni wega gukimenya hitho cia gukinya kundu kou the mysteries of getting there. What can I do to access what needs to be unlimited and blocked and covered, and what needs to be exploited and what needs to be attended to? Maundu maya nimo matuteithagia tukahota kunavigate our way forward na tugakinya uria Ngai endaga. Praise the name of the Lord. Ona kuri mundu wi guku ukiro iga atiriri nie ku ndathie na shaitani uria uthumburaga arahoterwo ku arohoterwo guku thiini wa ritwa ria Jesu. Praise God. Kuri mundu ungi ukiro iga nie ndathi kanitha-ini na nui Ngai ngoro yakwa ni ndito ndathi gucaria thayo urwamukira thayo ucio. Ngai witu ri araenda tumenye hitho icio nigetha tuhote guthie rugendo na tukinyanire uria Ngai witu endaga. Amen. Riu muthenya wa umuthi ri tondu ngatho ni njira imwe ya maundu maria matumaga tukinyanire uhonokio-ini na uhotine wa Ngai ri tubatie gucokia ngatho atia. Uguo muthenya wa umuthi ndirari uhoro wa how to thank him, how to thank God. Urabatara gucokia ngatho atia. Undu wa mbere, in all circumstances. How to thank God. The how is in all circumstances thank God. Maundu-ini mothe ri cokagiria Ngai ngatho. Praise God. Maundu-ini mothe ino niyo njira ya gucokia ngatho ni ati maundu-ini mothe ri cokagiria Ngai ngatho. Tarora thiini wa Thessalonike wa mbere tukiaririo ni mutume Paul aratwira thiini wa Thessalonike wa mbere 5 mwari wa 16 kinya wa 18 mandiko ma Ngai magatutariria uria turabatara gukorwo tugicokeria Ngai witu ngatho. Kindly thiini wa 1 Thessalonians 5 verse 16 through verse 17 na ni ukundeithia na hard copy yo kindly. Thiini wa Paul atwiraga atiriri nayo niyo clarion call ya voice of God. Ungirora thiini wa haha pulpit itu haha mbere ikoragwo ikuotete mandiko macio. Mandiko moigaga atiriri hoyagai mutegutigithiria, give thanks. Thegio ni kuhea githungu gwicira niyo i hakuhi. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai witu ngatho. Praise the name of the Lord. Maundu-ini mothe cokagiriai Ngai witu ngatho. Na thiini wa maundu ma matuko ma tene wa mbere 1 Chronicles 16 mandiko magatumenyithia kiria kingituma tucokagirie Ngai witu ngatho mahinda-ini mothe. Maundu ma matuko ma tene wa mbere 16 na muhari ucio wa 34 mandiko ma Ngai ni matwiraga atiriri give thanks to the Lord. Cokeriai mwathani ngatho tondu ni mwega. God is good. Otugi wake ni wa tene na tene. Kiria gigutuma tucokerie Ngai ngatho mahinda mothe ri ni tondu Ngai ni mwega. Naguo tugi wake na wendo wake maundu ma Ngai ni ma tene na tene. Praise God. Rimwe ni tugeraga maundu-ini maritu ukarigwo Ngai no wendete tugere maundu-ini maya. Ndanoka hangaruta uira ngoiga atiriri hindi mwe ndathire college kuria ndathomaga Bible school na ndakinya mwaka wa keri my brother uria wathomithagia akiaga mbeca naga mbia ndamenyerete guthiaga gwake wiki ya muico nigetha tuhingure cukuru anjire kana nionete mbeca ani. Riu ndathie kou niagaga mbia ringi uguo anjiraga umenye turacicaria nawe. Riu ni ndokagira tene he manyumba matakitwo itura riu kuria Kayore ya Naivasha. Ngathie manyumba macio matari mariku thaa 11 ngoina ndu kou ngahoya ngoiga mwathani my brother kuria guthie kucaria ibarua mawira-ini make
aranjirire turetha fees nake umutongorie tondu nie ndikire na wira nigetha we athie one riu ri nie ndathiaga ngahoya no ni ndiratagika ngarigwo atiri mwathani wendaga guikare atia riu hindi imwe ri ni akiagire biu na ngikorwo ndigitie wiki imwe nigetha nyingatwo ngikimwira riu ri reke njoke na mucii wona ni ukanjira tondu ndonire kinya thina wa irio ni urambiriria kugia nyumba iyo uguo ti kurega ararega kundihira ndari kinya wira ndarawona na riria ndathire kuhunjia handu hamwe ri ndirenda kumwira in all circumstances na ndanamuhe rugano ruru ngamwira mutungatiri uria watungataga kou akirwara utuku akihora thimu akira muthuri chairman niwe ukahunjia muthenya rucio nake pastor Kinyanjui atongorie mahoya tondu ndari student pastor na riria ndathire in all circumstances cokageria ngaige ngatho riria twathire kundu kou ndirarehe oro tondu ni urekika umuthi nwe ndana muhe rugano ruru riu hena gitumi gia kurucokera riria twarugamire kuhoya mahoya macio twahoyaga motungata gugitonya athungu gugitonya ki athungu muthuri uria wari ahunjie ri agikorwo gathungu ni kari kaundu ga kumwika atia kumugeithiria hanene githe ndu uria tumathara utuho turehagwo ni grama akimenya nie ndiguconoka mbere ya athungu ariku nguri uyu tondu ni uthomaga college agiuka akihehera akinjira we nie ni nguhoya nawe ohu ona tutia discussire na akihoithia na nie ngirugama ndie harireirie no Ngai akihe text thiini wakwa 1 John chapter 3 iria yugaga tutiure gwaikara thutha-ini no ni towe mwathani aguuranirio tukahanana nake muthungu umwe ngiona oya guoko oguo ngimenya oiga ni ekundihira fees ucio Jehova oiga ni ekundihira fees tondu ndari na gathina ka muthemba ucio na ngihunjia gukirika na tamenya o uguo ndeciragia gugituika guo nie ndona irresponsa hau na muthungu ucio nyumba iriku ni njui ndananyita onaki ni okire na ni njui ni egutwira ndeto iriku iyo ndimwiraga kwari mwaka wa 206 tugicamania ngihunjia akiambia kurira angeithio guo we ariraga ni kiugo nie ndariraga ni kuria kana ni ahutio ni Ngai andihire fees nigetha ngarikia cukuru hote kumuhunjagiria haha in all circumstances thank praise the name of the Lord maundu-ini mothe no gukorwo Ngai angeretie gacira kau nigetha riria ndirugama ngorwo ndire no ndungi tiga kiugo kiria giatumite muthungu ucio ke Ngai anjihokere ndikiderive praise God Ngai ni endaga ndimwihoke muno ndu-ini ucio ati ndina kiugo kiria kiumite kuri we uguo Ngai ni angereirie miaki iyo nigetha ajine athondeke ati riria ndirugama oguo kiugo kiu ni kiriruta wira wa fees ya miaka iri ingi mbere praise God na ndathomithirie tu college nowe wandwarire kinya university praise the name of the Lord tondu Ngai okaga kinya na abundance agagukiririria haria utareciragia praise the name of the Lord how to thank God is that in all circumstances thank God be grateful to God mari oragerera Ngai ni amoy undu wa keri how to thank God maundu maku mothe marikagiririe na ngatho complete your calling complete your faith complete who you are by thanksgiving how do you do thanksgiving complete everything with thanksgiving praise God maundu maku mothe omarikagie na ngatho nitoria tukoragwo mwaria na mundu ukamwira thank you so much watu akotiga mundu ukamwira asante na shukuru thanka it completes you riria warehe ngatho maandiko matwiraga thiini wa Kolosai 2 muhari wa 6 tukinya wa 7 Colossians 2 verse 6 to 7 ate riu tondu ni mwamukirite Jesu Kristo ta mwathani ikaragai thiini wake verse 7 ikoiga mwihandei wega thiini wake na mwake uturo wanyu iguru riake ikaragai murumite wega witikio-ini o ta uria mwarutirwo na mucokagie ngatho muno praise God tarorori arathi na mbere jokeria verse 6
verse 6 iroiga atiriri iratutariria how to progress, how you progress from the first stage ya ku receive mwathani. Leu tondu ni mwamukirite, since you have received Jesus Christ as Lord, ikaragai theini wake. Pati ya gatatu ikoiga atiriri theini wa verse 7 igatwira tondu ni twamukirite mwathani na tuikarage theini wake. Theini wa verse 7 ikoiga mwihande wega, rooted or established in him, na mwake utoro wanyu, be built up iguru riake. Ikaragai murumite wega witikio-ini ota uria mwarutirwo, ta uria ndamurutire kana uria mandiko marutanaga, na mucokagirie Ngai ngatho muno. The word mucokagie ngatho muno ri, mundu eyo ri it translated to kuma kweretwa ria githungu riugaga overflow in thanksgiving. Nigetha muitikagirire na ngatho, kiria gigutuma kumenyeke ni mwamukirire Kristo, kiria gigutuma mumenyeke ni mwihandite wega thiini wa Kristo, kiria gigutuma kumenyeke ni mwakitwo mwako-ini wake na ni murumite kwa Ngai ni mutugo wanyu wa ngatho. Praise the name of the Lord. Thanksgiving demonstrates our faith. Our salvation is displayed on a platform that is called thankfulness. Thanksgiving. Modu uramenya todo modu honokete, modu kurete theini wa Ngai, modu wakitwo mwako mwega, modu wihandite arugama hari undu atwiraga o mwanyona ni wira wa Ngai, haha nginyite ni Jehova, uria ndi umuthi ni mwathani. Ao tuonagia Ngai witikio wake no honokio wake nima the na njira nguhi ni kuga atiri na githungu kiega. The standard of your salvation is in proportion to the standard of your gratitude. Uria urutaga ngatho niguo twiraga Ngai waku aigana atia. Ngai witu amenyekaga na kiwango kia ngatho. Mauira maria muonaga tugithie makanitha mangi uceraga nduri mumemba waku no ni ucerire ni oira uraiguite ukirutwo TV-ini ati mundu ekeirwo. Oira ngatho icio nicio cicionanagia Ngai. Na hau niho ndoigire Sunday ngiuga atiriri, shaitani ni amenyete the power of thanksgiving, because thanksgiving she produceagwo ni oira. It is a testimony. You are a witness of what happened. Uguo shaitani ire na nafia mathara ri matorugagira maoira, magatorugira mawetekio, magatorugira ngatho na kou afisi kana kuria masamanetie. Nigetha mundu arugame ha oige guoko gwake gutira kunjukaga ni gwa kunjuka. Oige mamu wa warahanaga na ni ekitwo ni Ngai. Oige maundu maingi matari mama. Nigetha andu aria me kou mature marumite kanitha-ini uriku na ni kurugirwo marugeirwo. How about us who know the true God? Itungiukana ngatho uhonokio witu no umenyeke. Uhonokio witu we ngatho-ini, uhonokio witu we oira-ini. Tondu kwira mundu we muhonoku undu ucio nduracenjia undu. No kwira mundu nie ni ndonire wira ndatwarana na Ngai, kwira mundu nie ndaneta Ngai akahatura, mundu ucio ni etikagia Ngai waku, because there is a place at which the faith is able to apply in the practical world. Mundu ni arona honokio waku ni uraruta wira. And so wapendwa, completion of our faith in the Lord is through thanksgiving. Riria riothe twacokia ngatho, na niguo Paul ndariganagirwo gutwira thiini wa Colossians 4 Kolosai 4 na muhari wa 2 agatwira maundu maya mwerutagire muno. Na tondu ihoya ni undu wa magegania muno, na ni njui gitina giki ya kanitho kihanditwo mahoya-ini, mandiko moigaga thiei ona mbere kuhoya muiguite, devote yourselves to prayer, mugicokagiria Ngai ngatho, muhoyage, thiei ona mbere kuhoya muiguite, mugicokagiria Ngai ngatho. Ihoya-ini riaku ndukanariganirwo ati ihoya riothe riria riguagwo ni Ngai, ihoya riothe riria ri nogima wa Ngai, the healthy prayer is the prayer that carries part of kweigua, watchfulness, na gucokia ngatho. How twerwo hoyagai muiguite is devote yourself to prayer, being watchful and thankful.
Oguo ni kuga hindi ria yothe ihoya ria kurathi mbere ya Ngai. Undu wa mbere ni kwĩigua, no undu wa keri ni gucokia ngatho. Ngatho ni irikagiriria uhonokio witu. Taroria muriganitio mwire uhonokio waku ni mukinyaniru. Ni nguona uria wihariririe gucokia ngatho. Tageria kwaria nake umurie ugucokia ngatho kinyaha. Kana ni hindi uraririkana umuthi niguo yuma Thanksgiving. Ona no ukorwo kinya bahasha ndunoka nayo no wateire. Tukinyanetie hau. Tageria kumwariria umurie tukinyanetie hau ki uhoro wa ngatho. Tondu tukiri kanitha-ini ni ithuĩ turakiarĩrĩria Ngai. Tukinyanetie hake ngatho. It completes our faith. Number 3, how to do thanksgiving. Do it with joy. Aigoro ni ukwenda ngatho ciaku ciamũkĩrwo nĩ Ngai. Bring thanksgiving. Be thankful in joy. Gũka na gĩkeno. No ũndũ ũyũ wa gĩkeno ti ũndũ wa kawaida. Gĩkeno shaitani atũraga arũaga nakĩo. Tondũ ngĩrora Jesu Kristo rĩrĩa okire, erire arutwo ake, my joy I give to you. Rĩrĩa Paulo mũtũmwo mũnene mũno wĩtagwo Apostle Paul andĩkaga thĩinĩ wa Filipi, andĩkire Filipi nyamũhari wa 4, akiuga ikaragai mũkenete hingo ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani, na nguga o rĩngĩ ikaragai mũkenete. Na rĩrĩa Jesu Kristo ambataga, akiuga ni egũtũhe Roho Mũtheru we mũtũteithia. Roho Mũtheru oka, itunda rĩmwe rĩa Roho Mũtheru nĩ gĩkeno. Gĩkeno, Ngai witũ nĩ Ngai wa gĩkeno. Na mũtiri muno ũndũ mũritũ ta ngĩhunjĩria andũ matarĩ akenu. Ngĩhunjĩria andũ atĩ ma ũrandora ũguo, ũranjigua ũguo. Ndiũĩ kana ndũĩ nĩ ndutĩte ministry thĩinĩ wa Kinyanjui Hospital na thĩinĩ wa Bethany Hospital na thĩinĩ wa KIKUYU Hospital. Nĩndathiaga programs nyingĩ mũno ndahunjagia o rũcinĩ ngĩhoera arwaru na ngĩhoya na ciana especially thĩinĩ wa Bethany Kids. No ũrakora mũciari ma ruo rũrĩa ena ruo na mwana. Kinya ũgũkĩte na kĩhunjio ta gĩkĩ ndũngĩhota. Nĩ wĩkĩre thura ya ndagĩtarĩ, thura ya kũrwara, nĩgetha ũhote kũhoya na ũhote kuonia mũciari ũcio Ngai nĩ aroka na nĩ ũraigua ũrĩa araigua. Na gũtirĩ huduma nditũ. Gũtirĩ huduma nditũ ta gũtungata. You know, 2 weeks ago, I had an opportunity to meet with the whole of the chaplaincy of Kinyanjui Hospital. Na gũtirĩ ũndũ mũritũ tũkĩaria na atungatĩri ũcio chaplains kũu ta kũhunjĩria mũndũ mũrwaru mũrimũ ta cancer, ũrageria kũmwĩra Ngai nĩ mwega. Tondũ gĩkeno ndarĩ na kĩo, nĩkĩoetwo nĩ ruo rũrĩa aragerera. Gũtirĩ huduma nditũ teo. Rĩu nayo kanitha-inĩ ũngĩkorwo na andũ arwaru, onawe ũtuĩkaga ũmwe wake. Ũngĩikara na andũ 5 arwaru, namba 6 kũrwara nũ? Nĩwe. Ũngĩikara na andũ 5 matindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre, mũndũ wa 6 gũtindĩkwo. Rĩu kanitha-inĩ rĩ, ngĩhoyaga Ngai arĩa arwaru mahone, ngahoya arĩa matindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre manyamarũrwo, nĩgetha twatũngana to mũthĩ rĩ, tũgakorwo na gĩkeno mbere-inĩ ya Mwathani. Praise God. Because joy helps us to be grateful. Andũ acio gũcokia ngatho nĩ ũndũ mũritũ mũno. No rĩrĩa rĩothe twagĩa na ihinda rĩa gũkorwo tũgĩsekiwa gĩkeno gitũ. Angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru, ndũrĩ na kĩũndũ kĩu, ndũkanetĩkĩre gĩkeno gĩaku kĩore. Tondũ the moment gĩkeno kĩora, kinya ngatho nĩ ciathira. Mũndũ ũtarĩ na gĩkeno ndarĩ ngatho. Ona ta rĩu mũciĩ mũngĩũkanwo igũrũ mũno, kana mũthiĩ kũndũ mũgĩe na maũndũ maingĩ mahĩnganaia, ndũngĩhota gũcokia ngatho. Ona nĩ ũhotaga kwĩra mũndũ ũcio kiuma nĩ thengio. Ona no mwĩre tũgwĩbanga ngatho. Ona no mũthararie ũndũ mũnene mũno. Tondũ ngatho ticio ciambagia. Ngatho nĩ gũciarwo. It is a product of a process. Ngatho nĩkĩo tũrerwo overflow with thanksgiving. Ũhonokio nĩguo ciaraga ngatho. Ngatho nĩ ngũmuonia maũndũ maigana ona marĩa maciaraga ngatho. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩkeno. Gĩkeno nĩkĩo gĩtũmaga ngatho cioneke. Tarora thĩinĩ wa Thaburi ya 95 verse 1 to verse 5, umenye kĩrĩa gĩtũmaga shaitani atũhĩte twage gĩkeno nĩgetha tũtigacokie ngatho. Tondũ ngatho nĩ tuonire Sunday ũrĩa cingĩka. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũkai tũgoce Mwathani, rekei tũinĩre Ngai ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra tũkenete. Tũmũinĩre tũke harĩwe na ngatho. Maandĩko verse 2 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ harĩwe tũrĩ na ngatho. Thutha wa gũkorwo tũkenete, thutha wa kũgoca, nĩguo ngatho ciũkaga.
na ndũngĩgoca ũtarĩ mũkenu, ndũngĩthathaiya ũtarĩ mũkenu, na ngatho itingĩoneka hatarĩ na ndeto ĩyo ya gĩkeno. Nĩ tũthiĩ rĩu harĩ we tũrĩ na ngatho. Rekei tũmũinĩre nyĩmbo cia kũmũgoca tũkenete, tũrĩ na gĩkeno. Number 4 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, number 3, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ Ngai mũnene na nĩ mũthamaki mũnene wa ngai iria ingĩ ciothe. Verse 4 ĩgatwĩra niwe wathaga thĩ yothe kuma kũrĩa kũriku mũno o nginya tũcũmbĩrĩ twa irĩma, the depth of the earth to the peak of the mountain. Na nĩ tũkuona gĩtũmi kĩu. Niwe wathaga iria na niwe warĩũmbire o ũndũ ũmwe na thĩ nyũmũ, ũrĩa we mwene ombire na moko, ĩrĩa we mwene ombire na moko make. O nĩ kuga thaburinĩ wa atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kĩngĩthiriteni gĩkeno gĩaku rĩ, ndũbatiĩ gũkĩhe mweke, tondũ Ngai ũrĩa wĩ nake rĩ nĩ ũrĩa ũĩ ũriku wa iria, ũrĩa ũnyitĩte gacũmbĩrĩ ka irĩma, ũrĩa waraganirie thĩ yothe, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũreka, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema. Ũguo nĩ kuga ndũbatiĩ gũkorwo na any reason why you cannot joyously thank our God. Praise the name of the Lord. Ngai ũcio akĩrĩ we wakaga kĩhiko, Ngai ũcio akĩrĩ we ũhonanagia, Ngai ũcio akĩrĩ we ũrĩhanagĩra thirĩ, Ngai ũcio akĩrĩ we weheragia gĩconoko, Ngai ũcio akĩrĩ we ũrumaga thĩna. Ũrakĩmaka nĩkĩ atĩ nĩ moigire wĩna thĩna, wagage gĩkeno atĩ tondũ nĩ moĩ ndũrĩhaga, atĩ tondũ nĩ moĩ ndwĩkaga, atĩ wagage gĩkeno atĩ tondũ mũrimũ mũna nĩ wanyitire, atĩ tondũ ndikinyĩte harĩa marika makwa makinyĩte. Ngai ũcio wa marika mau nĩwe Ngai wa ngai ciothe. Praise the name of the Lord. Muthenya waku wakinya, ũcio ũmbĩte ũriku, the depth of the sea. Ũmenye ratũtekire mĩaka igana kumenya Titanic yathire fiti 3,000 atia na kũrĩa thĩ. I mean, Ngai nĩoĩ gĩturi kĩu kĩa maria marĩa mariku mũno, na nĩoĩ gacũmbĩrĩ ka irĩma ta Everest. No tũthĩna twaku matoi, no gũkorwo atoĩ atĩ nĩ amakwaragĩra, no gũkorwo atoĩ atĩ family yanyu atĩ nĩ wagũthiĩrĩire kũna, atĩ Ngai atũrĩ atuĩragia rĩu ũrorete kũhara ũgĩtwara indo iria ciothe wĩtĩtio kwanyu, atĩ ũgĩtuĩria kana kĩũndũ kĩu no gĩke atĩa, tiga gũtuĩria rĩngĩ. Ngai nĩoĩ tũcũmbĩrĩ na akamenya ũriku, we wĩkenere, cokia ngatho. Praise the name of the Lord. Ũcio Ngai nĩ ekũhandũ any other standard. Let you not be fearful. Ndũkaenderio guoya nĩ ngoma, wagage gĩkeno atĩ nderirwo atĩ ũngĩkaga gĩkĩ, akorwo nĩ kwaga wagĩte, ta wĩkenere we. Tara ũrĩa mũriganĩtio mũre, ta wĩkenere, ta wĩkenere biũ. Ĩni mroro mwĩre ndĩrenda gũgwĩtaga mwĩkeneri, mwĩkeneri ti ũndũ wa kũrũgamia mĩtoka, na ti ũndũ wa gwaka kana gũkorwo na mawĩra na assurance yamo. Ehe, ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ciothe na ngugo rĩngĩ. Praise God. Ũkĩendia tũmatunda twaku, endagio kene. Ũkĩhurĩra mũndũ kĩratũ rangi, huraga wĩkĩte atĩa? Praise God. Kĩndũ kĩmwe kĩangenirie mũthenya ũcio thĩna wakwa wa cukuru wokaga, nĩ gĩkeno kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Niĩ ndiũĩ koimĩte kũ, gwĩciria nĩ Ngai wamenyire wereke ngũhe gĩkeno we nĩgetha ume thĩna-inĩ, tondũ we ndũkarĩkia cukuru ũrĩa ndĩrona. Your brother ũcio thĩna ũrĩ naguo ndũngĩthoma. Akĩhe gĩkeno, rĩu mũthũngũ ũcio naga gĩkeno kĩrĩa anjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndacokire gũkũmenya ngarigwo ndigagwo atĩrĩrĩ, warutaga gĩkeno kũma? Ithuĩ kũrĩa Rũraya twĩna indo ciothe no tũtirĩ gĩkeno. Inyuĩ mũtirĩ na maũndũ maingĩ, tondũ nĩonire ũrĩa ndaikaraga. Computer yakwa ya mbere niwe wangũrĩire, ndioĩ computer na ndĩ college. Nĩ mũigua ngĩgweta computer iho ndĩtĩaga nayo njugaga nderaga andũ matikahihinye mũno ndĩgatoberere nyamũ icio. Ndahetwo hĩndĩ ona ndioĩ kũhũthĩra. Akiuga kwao kinye on aheirwo guo nĩ mwana na kũu amwĩra you are going for a journey, thiĩ neno tware hi no ĩteithie mũndũ. Murutaga kũgĩkeno, tondũ gĩkeno nĩ kĩrĩ kĩũndũ kinya gĩa gũkũgucĩrĩria. Praise God. Ndareke njuge kĩũndũ gĩkĩ na gĩtigakuo no ritũ. Kinya arũme nĩ mendete mũndũ mũkeni. Arũme yugai mũrorete thĩ nĩguo. Rĩu no
turi wakiusagira muthuri waku ati niki utindaga urorete ni gikeno muhe gikeno ona we akume thutha ni arithekaga icio ni hii cia rume ni ciongerereke akihota kuona ta tagĩtunjirwo mũndũ no nĩ tondũ mũndũ ũyũ aroria kaĩ gũtũire gũthekagwo andũ marutaga kũhinya wa gũkena gĩkeno gĩtũmaga ngatho cioneke. Praise God. Inyuĩ mĩdada nĩ mwendete andũ akeni? Nĩ mwendete atĩ warũrama mũthuri ũcio kinya akĩaria kinya agĩthiĩ pastor nĩ arandeithia kũhunjia agĩthiĩ ũguo atĩ madam yũragia kakũrĩa athuri mendo athuri makena egũtheka gĩkoimĩra na nĩ ngũhagwo kanyamũ haha na gũtirĩ mũndũ ũtendete kĩndũ kĩna gĩkeno kana tiguo nĩkĩo ithuothe twendete show cia comedy because there is joy there, isn't it? Twendete handũ na ũkanitha-inĩ ũrĩ tũhoyaga Ngai kĩgoco gĩtikanathire tondũ nĩ kĩrehaga kaũndũ ga gĩkeno kana tiguo gũkena no ngĩenda gũtũra kũndũ gũburĩtwo ũguo ona ũrĩhagwo mbeca cigana kũrĩ mũndũ ũngĩenda ndũkĩrorera mũriganĩtio mwĩre njĩkagenagia njĩkagĩrĩra ũthiũ wa gĩkeno heaga gĩkeno nĩgetha ngahota gũcokia ngatho tondũ gĩkeno nĩ gĩtũmaga ngatho cioneke. When you thank God, ona Ngai atakiendaga indo citũ tũmũrehere oro ũguo akiuga thĩinĩ wa Korinitho, he loves a cheerful giver. Ũkĩrehera Ngai endaga ũkene ti kũnyitwo nyitirwo wa force into it. It's unfortunate that sometimes we are so sick we may not be able to show joy. No rĩmwe na rĩmwe tũkoragwo tũrĩ agima biũ and we want to chase the joy away. Rĩu niĩ hikĩtie pastor Lea ngamũikagĩria ciugo nditũ ngamũroraga ũguo iyo na agĩkena haha mbere agĩikũrũka harĩa ũgakũnjaria ngamũria rekei tũheane gĩkeno ithuothe. Praise God. Na tũtige kwendia gĩkeno goro gĩkeno kĩna raithi he ũrĩa ũngĩ gĩkeno. Praise God. He ũrĩa ũngĩ gĩkeno ona ũkanitha-inĩ tiga kũikara na mũndũ hau tarĩ nĩ ta officio ati uikarite hau uguo uikarite na mundu no tiaroya gutha ibuku rĩu omwire tuikarite nawe nĩ ngũkwĩra point iyo no ngwandĩkĩre gũkũ gũtirĩ lecture ati rĩ ũkagwa kĩgerio thekagia rĩngĩ. Praise God. Ini thekagia rĩngĩ kanitha rĩkĩo gĩe gĩkeno. Praise God. Ona ũngĩhota ũgaikaraga na mũndũ ũgũthekagia rĩ ndũĩ no mũthondeke ona korabu nigetha pastor aruta mbuthite no koya ukarugama na giti rau korwo ni akwa kurino ndira ni ndimwiraga ni ndikwa ndibayaga ta riu mangire na ite guku makiuga pastor twara bio Jusufu mangiraje ta Juthufu Juthufu tideka nigetha Filipo aigue tideka makagweta Joeli kou guothe na Naftali makisharia gikeno tondu gikeno ni scarce tutingicokeria Ngai ngatho when we don't have the joy of the Lord. In fact, maandiko moigaga in the presence of God there is the fullness of joy. Umenyaga kũndũ kwĩna Ngai ni the amount of joy. Na wĩra wa gĩkeno ni wĩra mwega mũno. Praise God. Tarora thĩinĩ wa thaburi ya 28 mũhari wa mũgwanja. Nĩ ndaikaranga mũno hau ha gĩkeno tondũ gĩkeno nĩ kĩndũ kĩega na kĩndũ gĩa bata. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra na akangitĩra. Na nowe ngoro yakwa ĩhokete. Ni andeithĩtie na ngoro yakwa nĩ kenete gĩkeno. Nĩ ngũmũinĩra rwĩmbo rwa kũmũcokeria ngatho. Ngoro yake na ĩcokagĩria Ngai ngatho. Praise God. Thanksgiving is a product of joy. It is done in joy. Ũguo kĩrutĩra Ngai ngatho, let it be promoted, let it be initiated. Reke launchagwo nĩ gĩkeno. Ũgacoka akĩrĩ gwĩkĩrwo wĩkĩirwo ma nĩ Ngai agakũrathimĩra tu. In fact, Colossians 3:15 Apostle Paul atwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 15 rekei thayũ ĩyo nĩ part ya kerĩ joy and peace nĩcio cidelivaga thayũ. Ũngĩenda kũgĩa na ngatho maũndũ maya merĩ nĩmo matũmaga ũgĩe na ngatho. Joy plus peace delivers thanksgiving.
rekei thayo uria Kristo aheanaga umutongoragie mugitua matua manyu ni undu thayo ucio niguo Ngai amwitire tondu muri o mwiri umwe na mucokagie ngatho thutha wa thayo uyu tweteirwo ni Ngai thutha wa thayo kuheo gutongoragio niguo thayo uyu gukoragwo niguo Ngai atwitire riu no tucokie ngatho utari na thayo nduri na ngatho thayo niguo uciaraga ngatho nikio pastor aturagia atiriri wina thayo taroroge uri ukimuriganitio uri wina thayo riu no tuhote gucokeria Ngai ngatho twagia na thayo na mungitwiria wega agikorwo kuri kindu Saitani anageria na njira nene tukiage ni gikeno na thayo indo icio cieri ona tathie murorane na mwendwa waku muthenya-ini ugithira especially mungikorwo ndi muratindania kana ona mukorwo mutiratindania muonana hari ukaundu kahiukaga gatagati kanyu nigetha kahatarice thayo na gikeno ona no mukorwo mwatinda wega no aria mukiria murorete guthie gukoma o githaa gitana kinyare kaundu kanini tu gikeno thayo ni wathira oriri murorete gwikondu oriri muragura kindu mukirana muthie bodi rucini ruu na mutuire murite hamwe kinya mungiga kinya ri guthi gucaina bodi-ini o rucini ruu ndwitware ukionekana itondu guturona ni thayo na gikeno ngoma aracaria ono ngitwiria riria maundu maku mathukire mwacomoreirwo thayo na gikeno na mugitua matua maritu kinya umuthi either turaga na consequences tondu Saitani ni aiyaga muno thayo na gikeno tondu no igwa ciothe ciumaga kwa Ngai niwe oroiga in my presence there is the fullness of joy Jesu agithia kiuga thayo na gikeno giakwa nicio ndamutigira na roho mutheru agiuka itunda-ini ria roho ni gikeno na thayo maundu maya mothe moimaga utatu-ini wa Ngai na nikio Saitani aturaga arwaga na kiria giothe Ngai aneire mundu nigetha mundu ndakanatambure Ngai ni wega go secure this peace this joy geragia muno ri ungihota ono ngeigua ndumiriri njuru na kuure atakiri o muhaka hwaini wire mutumia waku kana muthuri waku iria njuru nducarie iria njega filter iria njuru ukimukinya iria ciake na itiragukira kaundu praise God aikoro tari waino kamucie mami wanyu akwaririe ndeto ndito we mwe mutumia newe othire kwanyu waririo ciugo ndito ni mami wanyu ciegie muthuri waku werwo na ndora muthuri ucio ngarigwo koimirira ku ndiwe wanyitirwo ni thina toria wanyoko atia riu arakuonia we thina uria arite nawe riu akona hatire kindu arona mbere ni ndi muroraga oguo kwanja muthuri ucio waku uria hingicithanagia maguru oguo ndaririkana uria nguthomithitie akiuga Ngai witu ndeno yumaga muici oima murogi a pastor riu nawe urakinya mucie muthuri ucio uraigua hingicithanagia maguru hwaini ukimuhega kima ukamwira nie ri nyonaga uria mami oigaga tari guo riu ukarigwo Ngai ugikigwo menetwo ni nyina na mwari ri hau hena mucie ihiko imwe ciagoire atia ciagoire oguo uguo ri ndeto imwe ri iria itaraguna mutumia waku ri ni ciaki urarehe hau ati uria mamu wanyu ekugaga uria baba wanyu ekugaga inegene riuma na kou we ndukirihingiririe na kou ndumuhega kima murie kiria mukuriaga mugakomi kare nyoni cigana ihitukagira mitwe itu iri ungitambura no iria yumbaga ha na tondu gutire yumbaga ri ndeto cia nyoni ni ciake ndirarehe na nie kinya gugu kanitha-ini Heni ne mahati magathi oigire oguo. You cannot avoid the birds from flying over your head, but you can avoid them from building a nest on your head. Na gikoro de na gioka yomba hau orie no kumitumite ri niki uramirehe. Mamu wanyu ekoro ndendete muthuri waku ri iyo githe tipati ya nyoni kumbuka.
Aikoro baba wanyu ndendete mutumia waku githe tonyo ni kumbuka we githe tiwe na mutumia na maundu maria mangi ndukihingagiririe maundu mangi riu ona ile tu matwaragwo date ukarehe maundu maingi ati kwanyu uria kwiragwo na nduri uragurwo ugatigwo kahoro rigagwo niki ukoima na Sprite iyo ririkanago Sprite ndatigeirwo kokwine ndatigirwo guo chickenin no cio ndirikanaga. Praise the name of the Lord. Tondu shaitani endaga atwehererie gikeno, atwehererie thayu nigetha kihiko kiu kianyu akorwo mwanake na muiretu riria warehe ndeto icio mwanake akambia kuigua guoya kana tiguo kiria kingikire giciare mucie mwega shaitani akamenya gweheria uguo ugakora ni kwagia hega na ya gutina kinyanira o riria murorete ndiro-ini ya gwika kiundu kinene gugacomorwo kindu gukaga guthie na mbere. Ngai ni atuteithie tusekiwe thayu na gikeno na nituricokagia ngatho. Praise the name of the Lord. Thayu na gikeno idelivaga ngatho kuri Ngai. Mwathani akumio muno na ndikwenda tukirie hau. Praise the name of the Lord. Oya guoko guo mbere ya Ngai wire Mwathani ni ndahoya uhotithie gucokia ngatho. Mwathani wa njira in all circumstances Mwathani ngucokagirie ngatho na wa njira ati Mwathani I do it in joy na Mwathani riria ndina gikeno no hote kurehe ngatho riria ndina thayu no hote kurehe ngatho gikeno giciaraga thayu thayu naguo watukana na gikeno baba ukarehe ngatho. Mwathani twakuhoya maundu maria maiyaga gikeno maundu maria meheragia thayu magatuma njage ngatho Mwathani njamurania namo nigetha muthenya wa umuthi baba tukirehe ngatho kuri we awa Mwathani uciamukire. Mwathani tukiruta ngatho citu ni ndahoya kuria gutari na gikeno kuria gutari na thayu Mwathani uheane nigetha ngatho cingihe muno tondu we ni we Ngai. Twirathimire Jehova no tuteithie kumenya ati uria ngatho icokagio ni mahinda mothe na icokagio na gikeno na thayu. Mwathani turathime no tuiguire tha thiini wa Kristo Jesu twahoya na twamukira ngatho kuri Ngai. Amen, amen. Rekei tu appreciate Mwathani. Ni twakinya ihinda riu uguo ria gucokia ngatho na kwira Ngai ni thengio ni maria atwikire na kaingi tuticokagia ngatho na mbeca na indo gutiganaga tondu ngatho ni cia mahinda mothe no runingi ni uroraga mucokerie waku wa ngatho gakiyuria atiriri kweli ici no ngatho kari undu nyonire na ndagika eno kana ni mane ngatho ni undu wiciragio korwo ni twathie na mbere ni tungiona thanksgiving are done in a sacrifice manner. Ngatho ni igongona rirutagwo ni igongona ti kuheana ni igongona na igongona ni ricinagwo igongona ni rikuaga igongona ni kindu kiumanaga na mundu ki muoyo. Uheani waku wa ngatho ni igongona. Praise God. Na ndanona andu macoketie ngatho ona giikaro-ini giki na njira nene na ngatho maundu maingi. Ndanona andu magiukana title deed o haha thiini wa kigongona giki makoiga tuoka kwira Ngai ni thengio ni uria twikite. Praise God. Na ndanamwirira o haha tondu title icio ciothe ni cia voice of God. Na ndanona andu ona makiruta ngari huduma ingi ndana share mundu agoka akarehe safi ya ngari akoiga ngari iyo parking na ndamiruta ngatho ciakwa. Ndanona andu thiini wa baskets cia mihothi mundu arutite tha agoka akamiiga akoiga tha eno ndamiruta tondu ndire na kindu kingi ndirenda kunengera Ngai nicio ngatho ciakwa. Indo cianarutwo ni andu na njira nyingi guka kwira Ngai ni thengio. Praise God. Twana kiona kinyahana okite na mwana ogu akiriraga akoiga ndari haha na ngira Ngai ni ngoka gucokia ngatho na ndoka gutiga mwana na agatiga mwana kigongona akamurehagira indo iria ciothe arabatara kigongona-ini nigetha amenye kuu nikuo wakuo. Praise God. Andu mana hura nduru kinya magakanagio ni Musa matikarute indo ingi tondu ni marehire muno.
ngatho itire githimi, they are unlimited. Uria Ngai agwikeire, Ngai aroraga maundu macio akarora ngoro yaku agakuhe kuringana na uria uramutambura. Noguo nitukwenda kuruta indo citu mbere-ini ya Ngai na nigetha coke tugie na igicunje kiu gia gucokia ngatho. Ngwenda kwamba kuhoera tithes citu na hoere first fruit citu na hoere seeds na hoere aria mangikorwo makiona pledge ciao cigie kugura mugunda wa kanitha. Remember ni tugite ino ni phase 1, ino tugurite ni phase 1, ni turathie phase 2 na thiini wa phase 2 itu niyo igukorwo na haria kanitha gako. Oguo thiini wa phase 1 ekuite investment ya gutuhotithia kwa ya phase 2. Oguo thiini wa phase 2 niho tugakorwo na haria kanitha ugathamira. Oguo tukinyite ikinya ria mbere turathie gukinya ikinya ria keri nigetha kanitha ugie na wa guthamira. Oguo kiona your pledge na ukirehe indo iria wereire Ngai na ngikwariria ati unyitanire na phase 2 iria yambiriirie already, ni ugukora Ngai agikurathima na njira nene. Oguo ngwamba kuhoera tithing, namba itu ya gutuma mbeca iria urarutira Ngai. Pay bill itu ni 57116 57116. Ingigwitia account no wandike account, wandike ni tithe kana wandike ni pledge kana wandike ni seed kana ni first fruit, na ni gukorwo ikinyete na Ngai ni egukurathima. Ni undu waria online oro nao ni tugukorwo twina ihoya riu rianyu ria Thanksgiving. Thiini wa pay bill ya gwitia account ni ukwandika hau account ni wandike Thanksgiving kana wandike gratitude, na ni cigukorwo cikinyete thiini wa ritwa ria Mwathani. Ni ngukiuria riothe mararuta tithe turugame tuhoe na Ngai ni ekumurathima. Ariothe mararuta tithe, ariothe mararuta pledges, na ariothe mararuta first fruit kana ni seed we nayo, no urugame na iguru na Ngai ni egukurathima. Thiini wa bahasha citu ni cire section yetagwo others. Hau niho mundu andikaga akorwo ni si akorwo we na iho ifataro rahoera na ni urenda kurutira Ngai gongona, ukarugama ukandika hau uguo na cioka mwena witu. Kiria gitumite tuciroti bahasha citu uguo nigetha tukihoya ngamenya ukurutite ki, ngakuhoera ihoya riringanite na undu ucio, tondu noguo rahoera tukaagri ihoya-ini riu Ngai agagwikira na Ngai ni egukurathima, Ngai ni egugwika wega. Gwiciria aria mena thanks, aria mena seed, aria mena first fruit, aria mena pledge na aria mena tithe niyo marugamite nigetha tuhoe ona aria me thiini wa online. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, gutire undu waku utaunyitanĩtie na maandiko, na Mwathani ni ndahoya urathime ndungata ici. Ni ndahoya gicunjĩ gia 10 kiria kirehaga utonga, andu aku Ngai umatongie, memenye ucieherie Baba. Kuhara kungi kwina ruo utwehererie Mwathani, ona mathire utwehererie Mwathani, na imirimo na indo iria ciukaga kuria kiria utuhete utwehererie. Uhe andu aku kirathimo na thayo gikeno Ngai, nigetha macokagie ngatho kaingi makiruta icunjĩ ciao Baba. Mundu wothe wina first fruit ni undu wondu onete ukimwikira uromurathimira tondu we wi Ngai. Mwathani, thank you kinya ni mundu uria urarugama koiga arenda kuhanda mbegu akirigirira mwana wake ni murathime, akirigirira ati kwina uhonio. Mwathani, ndamuhoera ugwerigirire mwikire thiini wa ritwa ria Jesu. Na kile uraona pledge yake akoiga ni mwihitwa wake mbere ya Ngai, ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani, uromuhingiria, uromwikira na uromutungatira. Jesu mwega, pledge ici ciothe twana pledge tutithinite, tuonete ugikira kigongona no gitwikira ithui, nikio twina ngatho onake murathime no mukinyirie tha ciaku. Ni twahoya twakunengera na twagweterera. Mwathani, tuhingirie thiini wa Kristo Jesu twaheana kuri we Mwathani, amen. Mwathani amurathime na mwike wega. Ningwenda kuhoera mihothi itu ya kawaida by the grace of God. Tumenyite na moko maitu tumihoere thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai ni eguturathima. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu, mihothi ya andu aku Ngai yabararite mbere yaku. Mwathani, ndahoya we Ngai wa fedha na dhahabu, rathima andu aku Ngai, maramirie mihaka, meirathimire
na kirathimo kiria gitathiraga no matirire githithi umete andu arathime thiini wa Kristo Jesu. Mwathani ndukanareke tuhare na kanitha wa Voice of God, ndukanareke muthini aikarage kuo muthini, murathime Ngai, na ndukanareke gitonga kia Voice of God gikahara. Mwathani arwarama muno na ithuothe Ngai, miturire itwiro thakario niwe, tondu niwe mwene indo ciothe na niwe tutungatagira. Kirathime andu aku Baba na wamukire maruta maitu mbere-ini yaku thiini wa Kristo Jesu twaruta na ngatho. Amen, amen. Mwathani aroturathima. Ndigwenda kuhoera aria othe me thiini wa online na nimekuruta ngatho ciao. I want to pray with you on Facebook, on YouTube. Aikorwo ni uratuma your testimony kana ni ugutuma your thanksgiving. Mwathani akurathime ihoya riri ni riaku. Reke ituma hoere. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, ngatho ciothe iria irarutwo ni andu aku Ngai aria maraturumirira Facebook kana online riu na ihinda rira ringi riguka, ndamahoera kirathimo, ndamahoera maturie maria ngatho, na tondu gikeno na thayo irehaga ngatho, aya mahe gikeno na thayo mature mena ngatho. Jehova Ngai amukira ngatho ciao, na ni ngatho gutuhotithia gutuikaga kirathimo kurio kugerera kuri mitambo iri uheanite. Jehova rathima andu aku kuria mari na wamukire ngatho ciao thiini wa Kristo Jesu twamarathimithia na Ngai witu wamukire ngatho ciao. Amen, amen. Online mwathani amurathime na mwike wega. It has been a joy, it's always a joy even to serve you where you are. Na Ngai amwike wega. Until tomorrow, may the grace of God keep you and remain thankful to God. Kwa heri. Rekei to appreciate the online church. God bless you so much and thank you for choosing this channel, Voice of God. Amen.